Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Digiriganero ucoka wadirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Wow, tũtingĩriganĩrwo kwĩra Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega. Nĩ atwĩkĩte wega na agatũiguĩra tha, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma mweri 2 mweri wa December ma our monthly prayers. No igakorwo a family prayers day, nĩguo tugakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Shilo itũ tukĩra Ngai nĩ wega. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. We muthuri, we mutumia, mũgĩthagathaga gũka na family nĩgetha tũhoe hamwe. Ciana citũ, aciari aitũ, athuri aitũ, atumia aitũ, tutungane Shilo itũ nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega. Mahoya ma family, magongona ma family, magũkiria ma roho, ma marĩtwa marĩa tũtuĩtwo. Ngai witũ amũhe ũgĩ, Ngai witũ amũhe ũmenyo. Nĩ mũrĩ na karũgano ka marĩtwa, nĩ mũrĩ na karũgano ka andũ arĩa mahurũkire na nĩ mũmatũkĩtie. Nĩ tũrarenga rũrĩra rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru nĩguo gũtũtongoria. Tũtikũrũmĩrĩra ma roho, tũtikũrũmĩrĩra ma hinya, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndũgĩthiĩ ũgagĩkinya tene mũthenya ũcio wa mweri 2 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Na woka na ciana ciaku nĩ tũgakena. Woka na mũthuri na mũtumia waku na ciana ciaku nĩ tũkagoca Ngai. Ngai akũrathime. We nĩ ũgoka na ciana ciaku? Niĩ nĩ ngoka na ciana ciakwa na mũthuri wakwa. Nĩguo. Ona niĩ nĩ ngathiĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Nĩgetha rĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ wĩtagwo Wanga rĩrĩ, rĩakorwo nĩ rĩkumaga thutha rĩkinye mũthia. Nĩguo. Na niĩ rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo Gĩthirĩ rĩ, nĩ rĩtwa rĩa mathirĩ, rĩakorwo nĩ rĩnyumaga thutha rĩkinye mũthia. Ngai witũ nĩ arekereirie ũndũ ũcio na nĩ ũgũkinyanĩra. Gĩa na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũkũrwo hamwe na nyũmba yaku. Amen. Nĩ ũgoka hĩndĩ ĩyo Friday ya mweri 2 mahoya ma family. Ndũkanatige ciana.
ona kwahoteka nginya muthiru waku na mutumia ku wi single mother ndukanatige ciana ciaku Ngai aromuhe financial breakthrough mugie na tigiti wa gugoka tucemanie hindi kuma thaa 2 cia rucini nginya haria Ngai witu gatuhotithia ni tugakorwo tukiruta wira uria Ngai agatwihokera kuruta kuharagania turi hinya wa kuharagania kuhuruja kumomora na tucoke tuhande ritwa-ini ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na Ngai witu ni mwihokeku ni tugacemania hindi Friday ya mweri 2 mweri wa December kuria Theophilus Church Njathaini Ngomoko nigakorwo ku na nigakorwo ku na ngakinya tene na wira wa Ngai ukambiririo tene mwihitwa wa mundu wa Ngai wetagwo Joshua oigire we na nyumba yake nimegutungatira Jehova ni ugoka hamwe na nyumba yaku mweri 2 mweri-ini wa December muthenya wa gatano kuma thinacera cia rucini o nginya haria Ngai witu agatuteithiria gutirihira wira uria tuhete tunyitanire hamwe nawe mahoya-ini ma family tutuite matua mega na marumu ta macio matuitwo ni Joshua ati nie na nyumba yakwa yothe ndiritungatagira Jehova Ngai akuhe hinya Ngai akuhe uhoti na Ngai akuohorere ciana Ngai akuohorere muthuri Ngai akuohorere mutumia muke tuthaithe Ngai hamwe igongona riria Ngai arekereirie ni igongona rina hinya wa guturia family kunyitirira family na kuruta family cioho-ini cia mathina gucierekeria utugi-ini wa Ngai kuruta family cioho-ini ciohoi wa mihianano gucierekeria utungata-ini wa Mwathani kuruta family mirimu-ini muthuri arwara mutumia akarwara mwana uria mukuru akarwara twitikie Ngai ni ihinda ritu ria kuohorwo turi ta family njitagwo Bishop John Githiri ugakinya tene thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. God bless you. Ngai agwike maundu mega. Ningwendete Jesu wako ningwendete ningwendete na ngoro yako yothe ngwiciragia utuko na muthenya ningwendete Jesu wako ningwendete hallelujah na nijuyo na inoguraina ukiugaga ningwendete nitumwendete Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nindakugeithia ritwa-ini ria Mwathani witu Jesu Kristo ni mwega Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo na mbarario ucio wikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri na makiria ma uguo ni honokete Jesu ni Mwathani amwe ni majitaga RK no riakwa na iguru ya maundu mothe ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai twi thiini wa Theophilus Television na ndoka gugucokeria ngatho ni kwiragira Theophilus TV ni kunyitanagira mo na ithu thiini wa tabarira citu ciothe Ngai wa mwero kurathima na gwike wega na tundu tukoretwo twinawe kuma January nginya riu ni twakinya December ndoka gugwitira mahoya ma our monthly prayers maria tugakorwo namo Theophilus Church Njathaini Ngomoko Marurui kuu nikuo Shilo kuu nikuo Ngai aturathimire kuu nikuo kiambiriria gitu kuu nikuo hinya witu ni kiambiriria kia hinya witu nikuo twambiririe nikio ndagwita mahoya ma monthly prayers tugacemania kuu Shilo iyo ya Theophilus Church Njathaini ugakorwo mahoya ma family oka na ciana ciaku wi muthuri mutumia na ciana cianyu ugoka muthenya ucio ciana citu ni ihingite mathukuru koguo ni ugoka nigetha tucokerie Ngai ngatho na nigetha tukorwo
tugambararia ritwa ria Ngai tukinenehia ritwa ria Ngai ni uria atwikire na oho tukiruta magongona matiganite ma ciana citu ma thuri aitu matumia aitu ma ciana citu cia nyanake na ciana citu cia iritu. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega ni muthenya mwega ucio wa Friday tukiriria tiri uyu na tukiriria maandiko tukiriria ngomiria cia komire tiri-ini na tukirugama na maandiko kuregana na magongona mothe manaruta kana ciugo maririe magithiukiri-ini itura itugiaga gutigithukania ciana citu na maritwa ma acio ngomi icio cikomete tukimatigithukania namo na tukiregana na magongona maria mangi mothe. December ni gukurutagwo magongona moru nigu ciana citu cia tuhi ikoragwo ikigimara ni irutagwo magongona ma ugikuyu twihaha kuregana na magongona mothe tutikuinamirira ithuĩ Kirinyaga ati Mount Kenya tutikuinamirira migumo tutikuhoya miti ona tutiguthinja mburi tuite father ithuĩ twitikitie thakame ya Jesu Kristo iria yaririo thiini wa Maraki. Ngai akiaria kanua-ini ka Maraki akiratha kuhetukira Maraki akiuga na kiuria uroka ni mutheria akiringithanio na thabuni ati ni mutheria ahana ta thabuni uri uhuraga nguo na igathera akirwo ni muturi wa fedha na ni muthambia. Undu ucio niwe twitikitie thakame ya Jesu Kristo koguo ni ukarehe ciana ciaku nigetha twitigithukanie tugie na igongona riu na tuhoe na twitikie Ngai akurathime. Ni njeteire gukuona mweri 2 Friday yo ya mweri 2 December kuria Theophilus Church Njathaini ugoka tene tondu igongona igikinya thaa 2 tugakorwo turiambiriirie kwa hinya no hoti wa Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wotugi wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai. Ni ndagwitira mahoya macio etagwo family prayer day niyo tugakorwo twinayo tukeriria altars icio twina ciana citu kigongona-ini tugicira cirekie ciana citu irekie twana twitu twatuhitwa tuiritu irekie altars icio cia ugikuyu irekie ciana citu cia nyanake na ciana citu cia iritu na waria mari nja wa bururi wa Kenya. Ngai amurathime tondu ni nyi tugakorwo tukinyitanira igongona-ini riu kuhetukira riera riri amu turi ahe hinya na wathani wa kwariria riera riri turire riera riri kinyia uhoro koguo ni tugatuma kirathimo gwakinya ihinda ria kumomora magongona macio mothe ni tukatuma turire rithie rimomore tondu kiugo kina hinya gwakinya ni kurathima kanitha wa online ni tugatha kiugo giuke nginya haria muri kimurathime. Ngai amurathime tugakorwo twi live thiini wa Theophilus Television thiini wa the online Facebook na YouTube-ini. Ngai akurathime njitagwo Rachel Wakuria kana RK ithe witũ kuonekanira ni tukanyitana na our bishop John Githire na ni no gakorwo ku na ndungata iria ingĩ tutungataga nacio kanitha-ini wa Theophilus Churches na ndungata iria itungataga makanitha-ini matiganite. Ndukanatire ni muthenya wa magegania. Ngai Morio agakorwo hamwe na ithuĩ naguo muthenya ucio wa Friday ya mweri 2 tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime. Tukenetie ni tondu wa gututhara ugwati-ini ni tukenetie ni tondu wa gututhara mirimo-ini ni tukenetie ni tondu wa gututhura na gutwamura ni tuhonoketie we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira muno na rironeneha muno. Ni ndakwinyihiria hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ngikwira ni thengio tu ni tondu wa tha ciaku iria watukinyiriria turi na ndungata na ngombo cia wira waku gukorwo twi kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini tugigwita Ngai witu tukimenya ni uhonokanagia tukimenya ni ugitagira na tukimenya ni uturagia muoyo.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte, cikaro ingĩ tũkũigĩirwo mĩtego mĩũru ya caitani, cikaro ingĩ tũkwenjeirwo marima moru ma ndaimono, cikaro ingĩ ciuma na nduma njũru ta ya gĩkuũ, no nĩ ũtũtharĩte na ũgatũhonokia. Jehova nĩ tumagaraga, Ngai kĩgongona kĩama tũkagerera njĩra-inĩ irutĩirwo magongona, no nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũhonokagia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũgitagĩra. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũragwo nĩ hinya, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtwĩkĩraga hinya. Nĩ twagaga thayũ, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũheaga thayũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte wikendi ĩyo. Jehova nĩ watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngumo na ũgooci igũcokerere. Nĩ ũtũrĩithĩtie wega na ũgatũmenyerera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tuonete ũnene waku na tũgagũtaũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ mĩaki ĩrĩa twĩrĩte twagera thĩinĩ wayo ndĩgũtũcina ndĩtũcinĩte. Njũĩ iria twarĩirie na ũgatwĩra twagera thĩinĩ wacio itigũtũrindania ititũrindanĩtie. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ mĩkuru ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo ithuĩ ndĩtũhĩngĩte. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe wa caitani. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na magongona mothe ma hoi mĩhianano. Nĩ thengio nĩ gũtũthara na gũtũhonokia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie thiri nyingĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe nĩ caitani, na ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgatũhonokia na ũgatũthara, Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, ona rĩrĩa yatubio nĩ ndaimono ũkoragwo wĩ Ngai, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakuua mĩrimũ itũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria we mũthamaki wa thamaki. We ũtũthamakĩire, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tuoheirio kũndũ kũingĩ, no nĩ ũtũtegũrĩire mĩtego. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie nago na aragũri na Akalidei ona hoi mĩhianano. Jehova, ona njama iria mangĩtũbangĩra nĩ ũbangũrĩte. Tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na tũgagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũtũmenyithĩtie wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ tũwonete. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Gatagatĩ-inĩ ga atumia itũ na ciana citũ nĩ tũkuonete. We wĩ Ngai ũtacenjetie na Ngai ũtagarũrũkĩte. Ti itherũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ itũkinyĩrĩire. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ thiĩ na mbere na kũmĩthamakĩra nĩ tondũ nĩ tũmĩamũrĩte yo, ĩtuĩke hekarũ yaku nĩgetha tũtũũre tũgũthathaiyagia na tũgũkumagia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Hinya nĩ waku wĩ ũrĩ igũrũ mũno, ũtorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ mataraigua wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao. Ndanengerana andũ othe Mwathani arĩa mataraigua wega, nĩgetha ũmahonie na ũmaririkane. Nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ mũtwe, nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ nda, nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa mwĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmahonia. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmaririkana na ũmahotanĩre. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte prayer request atĩ matiraigua wega, me guoko-inĩ gwaku.
we thamakagira miri no mithamakire ndaregana na ataki ciothe cia daimono angi matakagwo ni saitani mathiriirio gukua mathire no ukamathara no kamahonokia twanathiririo mirimu ya gutunina hau na hau no Jehova wanatuthara na wanatuhonokia ni tondu ni uritha twanaikirio mirimu ya guturigithia uria tuwi wanatuhe ugi no menyo kugerera kiugo-ini giaku na roho-ini waku mutheru Jehova Ngai kigongona kia matu-ini wanatutegurira mitego yothe twanahingwo maundu-ini no Jehova wanatutegura kuria guothe twanahingwo nigugutia Ngai wa iguru na ngagukumia nigukwambararia muno we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni tondu wa gututigithukania na iruka iria cia unuhu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni twakwinyihiria muno ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria mari micii-ini na aria mari mawira-ini me guoko-ini gwaku othe ni andu aku Mwathani mathamakira ni tondu ni uritha ndaria kirathimo iguru ria aria turi thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na aria mari mabururi-ini ma nanja kuraihu na gukuhi no ta kumwe Mwathani ritwa riaku rirotugira ni wega ni tondu wa gutunyitithania hwaini wa muthenya wa umuthi ti theru ni kiama giaku korwo ni saitani ukuragio ni tungiingihirie mihango angi ni mangikorirwo na mihango etari kiene na etari kiguni ni tungiahurwo na roho wa uguta angi ni tungiakorwo itanda-ini turi arwaru no ni thengio ni tondu ni watuhotanira ni thengio ni tondu wa ndagika ici watuhe tukwambararie na tugutie na tugukumie ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai ona kigongona gia Theophilus Church ona kanitha waku Jehova wi moko-ini maku uria uragurira na thakame iria iraitikire mutharaba iguru twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we utacenjagia no utagarurukaga ndahitha kigongona giki na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo wira uyu ni waku Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa we niwe muruti nduri moko-ini maitu wethwo moko-ini maitu ndukuoneka wira uyu wethwo moko-ini maitu ndukuoneka wira uyu wethwo hari ithuĩ ndukuoneka Ngai kigongona kia matu-ini wi hariwe ni tondu niwe uneanite tuhe roho wa ugi no menyo no tauku nigetha tukuhunjie thi ino yothe twarie mugambo waku tutiekua matuko maitu matakinyite ithuĩ uguo mibango yothe daimono ingibanga ya mitino ya barabara ikuũ cia premature death ni tureganite nacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru aria magomanaga mikawa-ini aria magomanaga nyumba-ini cia ũhoi wa mihianano makigeria kuruta magongona ma guthatia na kunina ni wira wa tuhu mararuta ritwa ria Ngai witu rirotugira na ritwa ria Ngai witu rironeneha muno biashara citu itiethira mawira maitu matiethira micii itu ndithira ona ithuĩ tutiethira na kigongona giaku ni gikuohora aria mohetwo kombo-ini ni thengio we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni twakwinyihiria muno twainamia mothiũ maitu tuiga wi mutheru Ngai tuiga wi mutheru muthamaki tuiga ni uri hoti na ni uri hinya muingi kwihokeka ni gwaku thayu ni waku gikeno ni we uheanaga ni we uhonagia andu aku ni we wohoraga aria mohetwo ni we uteithuraga aria manyititwo migwate tondu ni uri hinya no hoti Ngai kigongona kia matu-ini tuiguirire tha no turirikane muno tuiguirire tha no tuhotanire muno tuiguirire tha muthamaki wa thamaki ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ugocagwo guku thi guothe no kagocwo matu-ini nginya ni ciũmbe inya iria imuoyo na thuri aria 24 na araika aria atheru wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga theria meciria maya maitu na mĩĩrĩ ĩno itu theria ngoro citu na mĩarĩrie itu na mĩkĩre itu ya maũndũ mĩtherie ni tondu wa ũtorania waku utuhotanagira ni tondu ni utwendete utuiguagira tha ni tondu ni umenyaga tutire hinya wa kwĩyũrĩria kana wa kũrũa mbara
Jehova we niwe mwene matharaita mĩtĩ yothe ya mbara ĩthagathagagwo gũtirĩ gacagira wĩra-inĩ waguo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngakena na ngamenya wĩ Ngai witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe hinya witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe mwĩhoko witũ. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũgũtungata na gũtũũra tũkwambararĩtie Ngai. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũtũũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtũũra twĩnyihĩirie mũno ũthamaki waku. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mahinda makinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩrĩa gũtua kũgĩra kanitha waku ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaririkana andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia kumagara. Nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mabangĩte thabarĩ cia kuma mabũrũri matiganĩte moke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ amwe a kĩgongona gĩkĩ. Thabarĩ ciao ciothe cihũthie. Mĩnoga ya thabarĩ we nĩwe ũmĩũĩ. Ng'aragu cia ng'endo we nĩwe ũciũĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmetĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩmetĩria thayũ na gĩkeno. Na ngĩmetĩria ng'endo hũthũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega tondũ maneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku maririkane no matoranĩrie. Kuma rĩu nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiumagara, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiuma mĩena yothe. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matũmĩte arĩ prayer request me guoko-inĩ gwaku. Na arĩa mohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra na mĩhaka-inĩ. Ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩhaka-inĩ makĩingĩra mabũrũri ma ũgeni na makĩcoka bũrũri wao. Ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, twatheria njĩra ciothe iria ihũthagĩrwo nĩ andũ aku makiumagara. Cirĩ njĩra cia maĩ-inĩ, irĩ njĩra cia rĩera-inĩ, ona irĩ njĩra cia barabara. Mwena wothe andũ mageragĩra makiumagara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njĩra ciothe ihũthagĩrwo andũ aku makiumagara ndaciga moko-inĩ maku. Ndaregana na mĩtino yothe ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ Saitani na andũ ake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wehotanĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũkaĩire mathikĩrĩrie. Na arĩa tũrathaithanĩrĩra othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa mena mĩbango, Ngai mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ maũndũ mao matekũgacĩra, na gũtirĩ maũndũ mao mategũkinyanĩra, na gũtirĩ ũndũ wao ũgũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ. Ririkana arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ cia rĩera-inĩ, cia maĩ-inĩ ona cia thĩ nyũmũ. We nĩwe Ngai witũ. We ũtoranagĩria andũ aku matoranĩrie, we ũrũagĩrĩra andũ aku marũĩrĩre. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, indo iria megũkorwo makĩhũthĩra cia kumagara, ririkana ithondeketwo nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twacitheria na twaciamũra. Na kũngĩkinyanĩra imwe nĩ ciahoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku. Ũguo arĩa megũkorwo makiumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho me guoko-inĩ gwaku Ngai. Torania ng'endo-inĩ ici nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twaiga moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugasihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Negaratie
twire Ngai athie na mbere na guturirikana, twire Ngai athie na mbere na gutuhotanira, na tutherie kigongona giki na tukiamure na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tondu kigongona giki kina hinya wa Ngai, kina utorania wa Ngai, kina unene wa Ngai, kina uhoti wa Ngai, na kina kiugo kia Ngai. Na handu hena kiugo kia Ngai he muoyo, na kindu ki muoyo ni kiramenyererwo ni Jesu Kristo. Rekei tuhoe. Ni twagutia we muthamaki wa thamaki, we utari hindi ucenjagia, ona utari hindi ugarurukaga. Tuiga wi Ngai, tutongorie riria kuri nduma, riria kuri utheri, riria kuri ng'aragu, ona riria kuri buthi, tutongoragie ni tondu witagwo Ngai. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngitikia utorania wa Ngai witu uri hamwe na ithui, ngitikia hinya wa Ngai witu uri hamwe na ithui, ona ithui twetheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twetia uhotani waku, uhotani uria utacenjagia, na uhotani uria utathiraga thiini wa ritwa ria Jesu. Twi moko-ini maku mwene thi, mwene iguru, mwene uhoti, mwene utonga wothe wa thi, mwene maria mothe, mwene irima ciothe, mwene hinya wothe, twi moko-ini maku. Ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata uyu wa mahoya ma hwaini, twi moko-ini maku. Ambaniriria hamwe na ithui na utwarane na ithui, no tuhe uhoti waku, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithui wothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah the hot Munene waita niwe ndihokera, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo. Munene waita niwe ndihokera, kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa, ukahotana mburu ibara nduira mbareno.
wacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Thank you. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na tha cia Ngai witũ itũkinyĩrĩre. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũigue wĩna hinya wa Ngai na ũigue wĩna ũtugi wa Ngai. O harĩa ũrĩ ũigue ũtĩĩtwo nĩ Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũtũmaga wambarario, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũtĩĩo, Ngai ũcio tũmũtĩe mũno na tũmwambararie mũno. Nĩ wega kwaga gũthangania na nĩ wega kũiganĩra ũhonokio-inĩ. Nĩ wega kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Mwathani arotuiguirira tha muno na nituthomete maundu matiganite na tugathoma thiini wa ibuku ria Danieli na tugathoma uhoro wa muriu wa Nebukadnezaru na nikucokera twaucokire twaucokerire tondu ni hari na ndumiriri iria Ngai witu arenda tumenye na tunyite. Thino iyurite nduma, thino iyure mitandiuko na thina, no ni kuri andu aria matehokete Ngai. Thino turi muiritu wa miaka 22 aratungana na cucu wa miaka 60 uyu agicoka kwao tondu kuu ahikite ndangienjerwo mbui, agatungana na muiritu bara nake akiuma kwao tondu niona muthuri. Ngai witu ni mwihokeku, ino niyo thi iria turi. Thino turi ni mwanake munyinyi agithi gwetha mutumia nake muthuri mukuru agite uria menake. Ngai witu arotuiguirira tha. Thino turi iyurite nduma, thino turi iyurite ugwati, no twi thiini wa kiugo kia Ngai gutiri undu ungitugitira hinya. Wendo tonga mwega wi kiugo-ini kia Ngai, wenda gutherema wega ni kiugo-ini kia Ngai, wenda thayu muingi ni kiugo-ini kia Ngai. Na wandu aria magutwiragia muthenya no tuku matie kuona tondu matingiona Ngai. Musa erire Ngai nwende kumuona na akimwira angimuona no ukuire, unginyona Musa no ukuire. No Ngai uria twendete ni ageragira mawiko-ini maria agwikite we, ni ageragira utugi-ini uria gutugite naguo we, na Ngai agutugaga nginya itura riaku rikararakwo. Ngai akwambararagia nginya aria muciaranirwo nao makonaga tatari guo. Ngai akuhumbaga riri nginya na andu anyu makambiriria kugia na nganja nawe. Ngai witu ni mwihokeku, no ni hari undu mwe ungenagia. Ngai ndatigithagiria kirathimo giake tondu andu ni maranegena. Ngai ndatigithagiria utugi wake tondu andu mena ruo nawe. Ngai ndatigithagiria gugwika uria ngiona ni kwagiriire tondu andu ni mararia. Uguo no taguo Ngai ndatigaga kuohora aria mohetwo, ona aria makuohete me mikira-ini ya njira. Mwathani arotuiguirira tha. Uyu ni muriu wa Nebukadnezaru, na Ngai niendaga kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa Nebukadnezaru. Ngai witu niendaga kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa Belshazaru, na Ngai noe kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka mirurumo na maruo na mathina mothe andu a Ngai maragerera thiini wayo, Ngai nie kwionania thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ni uguikara mirurumo etatu uri riri-ini wa Ngai, ni uguikara mirurumo etatu uri utugi-ini wa Ngai, ni uguikara mururumo wa mbere na wa keri na wa gatatu o Ngai agigutithagia tondu ni Ngai. Korwo Herode na Pilato na mundu ugwitwo Kaisari na muthamaki Nerio na aria angi ni mataukirwo niki giaciarwo mururumo-ini wao,
nĩ mangĩathondekire thamaki. Tondũ Jesu aciarirwo hĩndĩ ya Herode, no Herode akĩaga gũtaũkwo, akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe mwanarĩanĩra na mũkanyuanĩra nao, no mũgakorwo he mũrurumo Ngai arenda gũtĩithia. Herode ndataũkirwo, ona rĩrĩa ogeta twanjata magereire gwake, makĩũria kĩũria kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũũria, ũcio ciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Herode akĩigua ruo, akĩigua thĩna, Herode akĩigua kĩeha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kĩeha kĩrĩa ũkũigua kĩa andũ arĩa Ngai arenda gũtĩithia na andũ arĩa Ngai arenda kwambararithia, nĩwe ũgũkua. Ti ciana cia tũhĩ igũkua, ti ciana cia tũirĩtu igũkua. Ũiru waku nĩguo gũkũnina, thĩna waku nĩguo gũkũnina. Herode akĩigua ũiru na akĩigua ruo mũno ngoro, akĩigua nĩ gũciarĩtwo mwana ũretwo mũthamaki, tũhĩ tũkĩona thĩna. Akĩruta magongona ta marĩa mũrutaga ma kũũraga ciana, akĩruta magongona ta marĩa marutaga ma gũita thakame, nĩgetha ndagatunywo thamaki. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Njeherie roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, tondũ ndũrĩ mwana ũngĩhota kũũragithia we, nĩwe ũgũkuothire. Nĩ ũkũninithia bamĩrĩ yaku, nĩ ũkwĩninithia maitho-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa mbeũ ya ũiru. Bwana asifiwe sana. Kaba kwaga gũkoma ũgĩtuĩria kiugo kĩa Ngai no thamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria mũndũ wa itũũra rĩaku, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria ũrĩa mũciranĩirwo nake, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, tondũ tariĩ mũrogi. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mutha onake agĩethwo oragwo, Moses agĩethwo oragwo, tondũ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo mũrurumo-inĩ ũcio wa Moses ndataũkirwo Musa no. Ngai witũ arokũhitha. Jesu Kristo ndakuire, ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Moses ndakuire, ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩenda gũtĩithia Danieli hĩndĩ ya mũthamaki Nebukadinezaru, na akĩenda kũmũtĩithia o ihinda rĩngĩ rĩa mũriũ. Ũguo nyũmba ya Nebukadinezaru nĩ yakuire yũĩ Danieli nĩ mũndũ wa Ngai, tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai onanirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũmenyo ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli. Na iheo ingĩ andũ maheagwo nĩ imaninaga kana igatũma mehande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bata nĩ gũkũrana hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Bata nĩ gũkũrana hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda na hĩndĩ ĩrĩa ũtara, hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ĩtarĩ ya kũhanda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ agĩteithia Danieli mũrurumo-inĩ wa mũriũ wa Nebukadinezaru, ũyũ wetagwo Belizazaru, akĩmwĩra ti ihinda rĩa kwamũkĩra mũthamaki, ikara na iheo ciaku, na angĩkorwo no nginya ũheane iheo ciaku he mũndũ ũngĩ. Danieli agĩkora na ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ mũno nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũratawara thĩ. Andũ nĩ mekwĩhoka ũthamaki wa gũthira, andũ nĩ mekwĩhoka mahinya ma gũthira,
tondu meguka mehananitie na muraika wa utheri, meguka mehananitie na muraika wa ma, na mutietaukwo. No uria wi thiini wa roho mutheru wa Ngai ni egutaukwo na anyite uria roho wa Ngai arenda, no uria roho arera andu ake, no uria arera makanitha. We niwe kanitha wa ihinda riri. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mĩciĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Hĩndĩ ya gũtĩithio kwa Danieli nĩ nginyu. No athamaki matirataũkwo nĩ Danieli nĩ kũmũcaria maramũcaria. Mũriũ wa Nebukadnezaru acaria Danieli nĩ amuonire. No Danieli kwĩranĩrwo gwake eranĩirwo ta mũndũ ũtarĩ kĩene. Agwetagwo ũguo, umwe wa arĩa marindũrirwo nĩ thoguo Nebukadnezaru, umwe wa arĩa matahĩtwo. No ndũkae gwĩtigĩra mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona wetwo na matharaũ, mũrurumo waku nĩ mũkinyu na no gũkumĩra, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu na no ikinyu Ngai erũĩrĩre kiugo gĩake. Ngai arũĩrĩre wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai arũĩrĩre ndungata na ngombo cia wĩra wake. Ndũkanamakio nĩ arĩa magũcokaga na thutha. Nĩ wĩra matarĩ na mena time. Na ndũkanathake na mũndũ wĩna time na we ndũrĩ, tondũ wĩ very busy. Mũndũ wĩna time no we ndũrĩ, tondũ wĩna ihinda rĩa gũtungata Ngai. Danieli ndarĩ na ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, no mũthamaki nĩ arĩ na time ya kũrĩa na kũnyua, na arĩaga na akanyua na thuria ciake na atumia ake na atongoria ake a matũũra, tondũ arĩ na time. No Danieli time ĩno ndarĩ nayo. No ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya rĩa mũrurumo wa kerĩ, mũgendi wa gatatũ Danieli gũtĩithio, ndagire gũtĩithio. Ngai no egũgũtĩithia ituri-inĩ iria ciothe ũrĩ. Ngai nĩ egũtũma wambarare na ũmenyekane Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ ũrĩkũ. No andũ mekuga ũhoyaga ngoma, tondũ andũ metĩkĩtie ndaimono. Andũ mekuga ndũraereweka. Andũ mekwambĩrĩria gũgũtuĩria na njĩra cia mĩthemba yothe. No ndũkamake, tondũ mena time. Bwana asifiwe sana. Mena mahinda. No we ndũrĩ na mahinda. Ihinda rĩrĩa wĩnarĩo nĩ rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Mũthamaki ecirĩtie na mahinda ma kũhurũka. Ecirĩtie na mahinda ma kũrĩa na kũnyua, agĩkora hatirĩ. Nĩ mahinda ma kĩmako na ihinda rĩa ituanda iria tũgũthomaga ũhoro wacio thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma ituanda, maũndũ ma kũmakania, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aikarĩte thĩ, ũndũ wa gũtua andũ ũkĩoneka, ũndũ wa kũmakanio kĩoneka. Githĩ tũtirathomire maandĩko nawe tũraigua nginya nyangetho ciake nĩ ciarekanirie na maru make makĩregera. Tondũ ihinda rĩake rĩrĩa gwĩcirĩtie na time rĩa kũrĩa na kũnyua nĩ rĩathengio nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa kũhũthia,
nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara, akĩnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte, akĩnyarara gĩkombe kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩ gĩa thahabu gĩa kũnyuagĩrwo thakame na thani cia kũrĩrwo mwĩrĩ wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Aikarĩte thĩ ũguo agĩcirie na ihinda rĩa kũhurũka agĩkora ndarĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ o mahoya-inĩ, agĩkorwo arĩ o ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũgũkorererwo ũtungata-inĩ ũyũ, Ngai agũteithie. Ũgũkorererwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, Ngai akũgocithie. Ndũkanamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga, no nĩ ũgwethwo na ũteithio. Na hau nĩho twatigĩrĩire, nĩ ũgwethwo na ũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na iheo cia mũthamaki ndwĩcioya ũtataũkĩtwo wega ũrĩa itariĩ. Tara mũthuri wetagwo Naamani, ahonio mangũ make rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gehazi ndakũranire, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Na agĩthiĩ na roho wa ũiru na roho wa maheni, akĩenda kũnyararithia kĩheo kĩa mwathi wake. Agĩtia ndũhi, agĩtia indo iria ingĩ ciakuĩtwo, na akiuga nĩ mwathi wake wa mũtũma. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ mũndũ ũcio wahonirio ũgwĩtwo Naamani gĩkĩgaywo nĩ kĩgongona. Hau ũnyite mũno. Kĩgongona kĩngĩaga gũtaũkwo ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra kĩgayaga mangũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩaga gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na rĩtarĩ rĩa kũhanda, Bwana asifiwe sana, kĩgayaga mangũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai gĩkĩgaithio mangũ nĩ mũruti wake wa wĩra, tondũ wa roho wa tamaa, tondũ wa roho wa ũiru, tondũ wa roho wa kũhũthia na kũnyarara. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ nĩ ũmaraya, tondũ nĩ mamũkĩrire indo itarĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ igongona ũmũthĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya, na andũ kwĩrirĩria, na kĩgongona kwĩrirĩria tonga mũnene. No ũngĩkirĩria na weterere, kĩgongona nĩ gĩciaraga gũtherema. Andũ akĩo nĩ maciaraga wĩtigĩri wa Ngai, na magakũranaga mahinda na mathaa, na magakũranaga mĩthenya na matukũ na mĩeri na mĩaka, tondũ matongoretio nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩamũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra, acirika maroraga mangũ ma Gehazi, tondũ mũrĩithi ndemenyete na ndeiguĩte hĩndĩ yothe no ti time. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nĩ tũkũbatara kũmenya na gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kũherethu warĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Wakũrana nĩ wateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, gĩtigaya mangũ, gĩtigaya ũhoi wa mĩhianano, gĩtigaya mũthiro, na gĩtuo kiume kanua-inĩ ka Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kĩgongona gĩtuĩtwo gĩkoima kanua-inĩ ka Ngai, ta mũrĩithi atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Rĩu wambagĩrĩria kwaria matũhũhũ, ndũtwaranaga na Ngai. Wambagĩrĩria kũhunjia kĩhunjio kĩa experience, no kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa andũ aya marabatara
gĩtionekaga. Ngai arohe kĩheo kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩgetha ona werwo ũgataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo kũgerera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya thahabu ici rĩ, githĩ to cio manyuĩrĩire ndibei na thuria, acoke moko marĩa anengerire thuria namo gĩkombe no mwaranengera namo. Moko maya githĩ matikũnyitanĩire na andũ arĩa aganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya githĩ timo mekũrĩanagĩra na mekũnyuanagĩra na thuria na atumia Belizazaru, na nĩmo matũmanire indo cia kĩgongona igĩrwo na macinyita ũguo na macihotha, acoke athiĩ kanitha-inĩ hau inamĩrĩire mbere ya Danieli atĩ nĩngũkũhe iheo ici. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ thiri ĩyo. Danieli agĩkũra na moko maya ti matheru. Ona thahabu ici imwe iraheanwo ici ciaya gũkorwo na ti ciake, ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezar kũrĩa Babylon. Jerusalemu ĩkĩohwo, ũthĩnjĩri ũkĩohwo, Babyloni ĩkĩohwo, andũ aya makĩohwo nĩ tondũ wa waganu. Na kũringana na ũrĩa tũthomete kiugo kĩa Ngai, nĩ njũĩ rĩu nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na Danieli na harĩa Jeremia araingĩrĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa Danieli. Tondũ nĩ awarĩtie na ũritũ mũno. Tũima hau chapter 20 ũikũrũka ũguo 21, 23 ikiuga ikarĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Sefania mũno. Bwana asifiwe sana. Danieli agĩkũrana na akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria ũtugi-inĩ wa Ngai. Akĩmwĩra iheo icio ciaku rĩ, cihe mũndũ ũngĩ, niĩ ndibatarĩtio nĩcio, no nĩngũgũteithia, nĩngũkumbũrĩra ũrĩa ndemo ici iroiga, nĩngũkumbũrĩra ũrĩa maandĩko macio maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na ndirĩ ũndũ ngũkũhitha. Nĩ twathomire ibuku rĩa Danieli 5 na rĩu tũgĩkinyia kamũra-inĩ ga 25. Twatigĩrĩire nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene mene tekel ufasini. Tathikĩrĩria ũigue. Na twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ, na nĩ tũkũmenya tũrĩ ũthamaki namba cigana thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtio rathi mũnene nĩ ũthamaki wa ihinda rĩrĩ, na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtie waganu mũnene nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩ. Tondũ okorwo nĩ tohoi wa mĩhianano rĩu wĩ festĩrĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha, okorwo nĩ tohoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, nginya ona ahunjia nĩ marahikania arũme kwa arũme, na nĩ tũiguĩte ahunjia makanitha fulani mahikanĩtie mabũrũri ma nanja na makahũrwo mbica magĩkicana hau arũme kwa arũme. Okorwo nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ ihingĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ. Ũguo nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũthamaki wa kaigana, na ndigakũgwetera nĩ ũthamaki wa kaigana, no kũringana na maũndũ marĩa ngũgũtwarithia kahora kahora nĩ ũkamenya nĩ ũthamaki wa kaigana. Tondũ ũthamaki tuonire nĩ wahĩa inya, na rũhĩa rũngĩ rũkiumĩra haha gatagatĩ-inĩ rũtarĩ rũkũrũ na rũtarĩ rũnene, hau nĩ tũgũcoka. Tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ
na thamaki arĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ nĩ mahingĩtie ũrathi wa kũguũrĩrio na wĩ hakuhĩ kũrĩka ona nĩ ta mũrĩku. Bwana asifiwe sana. Ũigue ũguo, wĩtĩkie, wĩnyihĩrie Ngai, tondũ waganu ũrĩa wĩkuo wĩ igũrũ mũno. Last year nĩ ndĩratũmĩirwo clip ndĩroiga ũndũ ndoigĩte na ndiraririkanaga, ngiuga crusade nĩ ikwambĩrĩria cia hoi mĩhianano na matikwĩhitha rĩngĩ. No ikuo na mbugĩrĩrio nyingĩ nĩ ikuonekana na andũ magĩgoka kũmenya nĩ ahĩtithie he rũciaro rũgũkorwo rũtarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai akamenya ngĩ nĩ kĩndũ gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, na matirĩ thoni no magwetaga ũhoro wa Jesu Kristo. No nake Jesu akĩaria ũhoro wa mũraika wa nduma akĩhanania na mũraika wa ũtheri, na kaingĩ tũtinyitaga ciugo, tũtuaga ciugo ũguo nĩ cia kawaida. No rekei Ngai atũteithie tũkarikarikaga mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Rĩu andũ nĩ megũthiĩ mamenyerithio ngĩ na tuone tarĩ ũndũ wa kawaida, ona ũgokererwo mũno wa magweta, ona nĩ tũgũtwarwo magoti-inĩ, tondũ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, tondũ mũthigari ũrĩa ũroka gũkũnyita nĩ ngĩ. Mwathani arogocwo na ũthikĩrĩrie wega. Thero-inĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũikio ũrakora ngĩ, jaji ũrĩa ũragũtuĩra cira egũkorwo ngĩ, prosecutor egũkorwo ngĩ. Ũigue na ũnyite, tondũ ũru ũyũ nĩ ũdominĩtĩte nginya kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei, tondũ nĩ tũgwĩkora ruo-inĩ na thĩna-inĩ nĩ tondũ wa gũkararia ũrĩa thĩ ĩrenda. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ amena Kristo, mekwarahũka na ũrũrũ mũingĩ, mekwarahũka na ruo rũingĩ, na nĩ mekũnyarira kanitha. No hĩndĩ ĩyo yakinya, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkũrwarwo o ta ũrĩa ndamwĩrĩte ũkĩambĩrĩria. Ngĩ nĩ igũkorwo na mĩrimũ yao special, nĩgetha agĩũka kũnyitithia kana agĩũka kũhũrithia iboko, guoko gwakwa maigũrũ ta kũrĩa kwa mũthamaki ũrĩa nĩ ũkũnjĩra etagwo atĩa, athire kuoro ta mũndũ wa Ngai, guoko gũkĩrega gũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ mekuoneka tarĩ o maroiga, tondũ thahabu na fedha na ngai ici cia mahiga ciĩ moko-inĩ mao. Ciĩ moko-inĩ mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩngĩ nĩ megũkenio nĩ ngai ici cia mahiga, ngai ici cia thahabu, ngai ici cia fedha, nĩcio megũthura. Nĩcio megũthura.
riu kiria mareka mehithite kanitha-ini muici araguthoka mwe agatigira ni akahangira kigongona kirito muno kia gayism kia lesbianism na newe muhuri wa keyboard thiini wa kanitha ucio akehangira nake rondu koime ku na niguo gukorwo kurito tondu nginya mawakiri megukorwo mengi nginya mawakiri megukorwo mengi uguo cira waku ukineno ati ni uragweta na ni urahura ngi ugithi kwi wakiri waku agakuroraga uguo we ukamuriha no ekigongona-ini kiria urahura. Bwana asifiwe sana. Na ikinya riu ritikara ritakinyitwo ariu na ithe witu ni ihinda ria gukira na ni ihinda ria kwimenya na ni ihinda ria gwitaũkwo ukurana kunyarirwo gwa thi ni tondu wa kiugo kia Ngai uria gutari na uria kuhana ukamenya ti mahinda ma gutengera igoti-ini ni mahinda ma gutengera maru-ini undu uria gutoria guku ni mahoya na ni kiugo kia Ngai na niguo gugutoraniria niguo gukinya hindi ona thamaki makorwo mengi anyinyi ao makorwo mengi atongoria matura makorwo mengi tondu waganu ucio niguo kudominate thi na niguo ukuguciriria marakara ma Ngai na waraika ni kwiyarira mareyarira muraika wa gukinyukia mai muraika wa kurekereria ruhuho muraika wa kurekereria mahura. Bwana asifiwe sana. Tondu guo niguo gugukorwo kuri urio tari ngi egukorwo scale 1 uhoi-ini wa mihianano egukorwo munene wa mahiga matatu njata ithatu uhoi-ini wa daimono na kigongona giki no kimwe na Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egukuhotanira na Ngai witu ni ekuhotanira. Muthamaki agithomera uria ndemwa ciandikitwo na guthomera uria ndemwa ciandikitwo ni kuhe andu uhoro uria utarie andu a Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni atuhotanire ndurona kindu gwati togithie guthita mundu gwa cibu no gakora mundu ucio rathie guthita cibu uri ni ngi muthigari roka ukunyita wa cibu uri ni ngi na wathie guthita na atiriri ati ni uraguthirwo ruhi ni mundu wa mwira ni ngi. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hakuhi kugira kanitha na ngwiraga ringi na ringi ndaroka kuhunjia ringi na ndaroka kuhingura Bartimaeus maitho ndaroka kuhonia andu na migate aroke muthamaki. Marakara ma Ngai ni mayuririire mbakuririe mugwanja na uririkane ni tuthomete kuguuririo 8 na tugathoma uhoro wa araika no uhoro wa kabakuri karia getagwo gacuri karia kayurite ufumba ni tuthomete maundu macio mothe uguo ndenda guko prepare ngwire araika Ngai mere ndiguka kwihia thi no ni tondu wa mawaganu maitu
Araika Ngai nimethagathagite guka kwananga thi. Na ndakwira waganu uyu wa ihiko cia rume kwa rume ni ukwambatira muno no guthie nginya level mutegwiciria. Nginya ma bishop nimekwambiriria kuordainwo officially na nigi ma reverend ma apostle nigetha gukinyanire kiria githahu nikiarugama kigongona-ini. Kiria githahu nikiarugama kigongona-ini. Nirihia inene riria riguciriirie marakara ma Ngai muno. Na nimo matumire Sodom na Gomora eng'auranio. Mikawa-ini mingi ungiingira nigukoragwo na irabu cia ngi na rumu ciao na maundu mao. Ngai ni atuiguirire tha. Ona kanitha riu ona moka ma dominate makanitha-ini nimekugia na makanitha mao na nimarionekaga ta mena riri no ni muthiro mutheri wikuo. Mekwambiria kuhingura makanitha utari kuiguika kanitha wa rume atheri ni ugukorwo kuo. Nitwaiguanira ari na rithe witu. Kiria riu mareka ni kwiyarira mareyarira. Ni kwibanga marebanga. No uthamaki uria twi thiini waguo ni uthamaki uria utatoragio ni mbara. Ni uthamaki uria utatoragio ni undu ona uriku wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Atongoria a dini ciama cia makanitha mothe mathi megukorwo mengi othe. No ndungata iria Ngai athurite na iria rugamitie ta Danieli cigwitwo na kinyururi no ni ikurugama na manaroho. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tutikubatara utonga wa gay ithui. Tutikubatara utonga wa ma lesbian ithui. Tutikubatara utonga wa hoi mihianano ithui. Ngai aromurathimira wira wa moko manyu. Na ithui twaria twamwira ni ihinda ria kuhanda ta ihinda riri ugataukwo muno. Ngai witu ni aritha. Terekei ndimwire kuri athuri macemanirie handu na magitungana mari athuri atandatu mugwanja anana makijira ndikagiike ni uhoro wa itura ria Kawangware. They have money, they have everything. Thie demone otore tungigia kiriko nawe na ofere maheanaga ofa njega tondu ni andu mena indo ni andu mangihota kugura ta plot iyo yothe na me mitambo-ini ni mathikagiriria muno ngimakararia toni ndirakenio ni utonga waku, ndirakenio ni kiugo kia Ngai na andu aya matiremetwo. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ndeithia na undongorie ngimera ofa yanyu ndikwenda tondu iguru ni riarega. Bwana asifiwe sana. Ni marugamitie ciama nyingi muno
na nĩ megũthiĩte Gĩthũri kũndũ kũingĩ metĩtwo makanitha-inĩ magatwara mahiga ma ngoma, na nĩndamũthomeire maandĩko na no nyende ũndirikanie nĩ ha ti nginya mĩitĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Miratho njikana no ũririkana nĩ ha twathomire. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ Saitani nĩ ehithĩte mũno na nĩ arenda gũtigĩrĩra nĩ atonyia magũrũ kana mũtwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, atigĩrĩre nĩ ahanda mĩratho yake, atigĩrĩre nĩ ahanda mahiga make. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu, Ngai arogitĩra indo cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ mahiga makerana ndarĩ wa kũiywo. Ngai nĩ atũtũranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ihinda nĩ ikinyu, thingo ciandĩkwo mene mene tekero. Na thamaki nĩ megũkinya handũ maremwo nĩ gũcontrol ikundi ici cia ũhoi wa mĩhianano tondũ nao me thĩinĩ wacio. Tũkũrũgama ta mũini wa rwĩmbo atĩ Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũcekahũgi Ngai akũrathime. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, ndũgetĩkĩre gwĩtukania na andũ mekũninwo nĩ Ngai. Korwo Afilisti nĩ mamenyete atĩ Samson njuĩrĩ nĩ ĩkũmera na nĩ megũthira, hĩndĩ ĩyo monaga mena time ya kũrĩa na kũnyua na kuona maũndũ ma mathekania, nĩho Ngai okĩire. Rĩrĩa mũkuona mwaikara thĩ kũrĩa na kũnyua, gũtharania kuongerereke, ũmaraya wongerereke, ihiko cia arũme na arũme kuongerereke, ũthamaki nĩ ũgũkinya, mũthiro nĩ ũgũkinya. Mwĩrirei, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũcinĩ twaririe na nĩ rũcinĩ kana nĩ ira, ndũ ithuaga mathaa maitũ nĩ ta mahĩngĩcanaga andũ a Ngai. Ũkiuga rĩu ndiraririkana kana kuma rũcinĩ twatwaragia na andũ ũtukũ, mũthenya, mahinda mothe. No twaririe na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe na nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno. Ũhoro wa ũrĩa ndĩramwĩraga ũrĩa andũ maracemwo, ũrĩa Ngai anjarĩria na mũgambo. Na ndatũmirwo message ciĩha ndingĩa message 5-6, no ĩrĩa yũkire ya mbere nĩ ya mũndũ tangĩtigĩra ngĩgweta haha gwĩtwo Margaret Gatua. Anjĩra kiugo kĩu wa confirm nĩguo. Njĩrĩtwo tondũ andũ maracemwo, mũici nĩ kũgutha aragutha o kamwe. Ndũgetĩkĩre kũinainio nĩ ũnene wa thĩ no ũtonga wa thĩ. Ĩtĩkĩra gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ thamaki ũrĩa ũreciria nĩguo wĩna ũteithio nĩguo ũrorete kwandĩkĩrwo rũthingo-inĩ mene tekero ufasini. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia. Ngai nĩ agũrĩtie maũndũ maingĩ mũno na maũndũ mena ũritũ mũno. Na ngona arĩ wega mũndũ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ thĩinĩ wa Danieli 5 mũraini wa 25. Na andũ aingĩ haha maneciria atĩ nĩ mũthamaki Nebukadinezaru wandĩkĩirwo ciugo ici.
Bwana asifiwe sana. Yes, nĩ mahingũrĩirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Tondũ nĩ ũthamaki. Na nĩ ũkũhĩtithia andũ aingĩ. Na ciandemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: mene mene tekel ufasini. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 26, naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Na nona nĩ hekĩrwo ngapu haha. Nĩ hatigithũkanio mĩhianano na ũthamaki wa igũrũ. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tareke tũigue tekel. Nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri no konwo ũtarĩ mũkinyu. Atongoria aingĩ na athamaki aingĩ matikinyanĩrĩtie ithimi. Na nĩkĩo kuona ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũkinyu na mũndũ mũgima, mũndũ wĩna meciria mega ũngĩtonya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũteti na agathiĩ gwĩtia mũhunjia microphone atĩ he handũ marenda gũthiĩ. Ũcio ti mũndũ mũkinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ mũgima ũtĩĩte kĩgongona kĩa Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩthiĩ kũharakisha mũhunjia harĩa, ngwendaga ũhe mũini mũna, tondũ he andũ hangĩ etĩtwo, nĩ ambe athiĩ hau etĩtwo, gũkũ ndegwĩtĩtwo. Ngwendaga ũhe MCA he handũ egũthiaga, ambe athiĩ hau ũgwĩtĩtwo. Gũkũ ithuĩ tũtikoragwo na ihenya. MP nĩ ũkire ũrenda kũharakisha mũhunjia. He hĩndĩ ĩmwe ndahunjagia itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gathaithi, na hagĩkua mũndũ warĩ na hinya mũno thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwetagwo Kamondo Gatitũ. Tene mũno andũ arĩa twakoragwo nao nĩ njũĩ no maririkane rũgano rũu. Na gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngathikana. Na niĩ ndiacereirwo, ona mwĩrĩ ndwacereirwo, ona andũ a kanitha matiacereirwo. Ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ maũndũ makĩrĩka program nĩ mũkĩmĩoyo ũrĩa ĩthiaga. Na nĩ tene mũno. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Mũndũ ũcio agĩkorwo arĩ chief campaigner wa mũteti ũmwe warĩ wa Gĩthũngũri. Tĩũtinda ngĩmũgweta rĩtwa. Na by then nĩwe warĩ mbunge. Na nĩ akararagia koigio taragia na koigio teragwo mũno. Marĩ ũthũ mũno. O rĩrĩ ndarũgama na ndatherithia kĩgongona, tondũ handũ he kĩimba hatirĩ presence ya Ngai, nĩ gwĩtia wĩtagia ũthamaki wa Ngai. Tondũ Ngai witũ ti warĩ akuo, nĩ Ngai warĩa me muoyo.
na andu no nginya maheo kiugo aria makire muoyo. Orire ndi ihoya ini gatagati ihoya ria iritu muno ngiona Kanjura wari muorote. Kanjura muorote ni kuga nominated councillor, hindi matietagwo MCA, metagwo councillor. Agioka akinjira muhunjia na ni kuhoya ndirahoya, ngimweheherera tondu ndaiguire thiini wa thi ya kirohe mundu roka ku disturb, ngimweheherera agithonga thonga na ni akuire. Ngai ndendaga andu maragia kigongona. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ameni handu ha kuingira kiugo-ini akinjira botige hanini, muthamaki ni akinya, MP wa Githunguri ni akinya. Ngimwira muthamaki uria njetereire ndari aroka, na kungire kuguranirio ingire kumenya. Bwana asifiwe sana. Akinjira handu arathie, ndiokireirie mathabahu, ngimwira nie ndiuma mucerere, mathaa makwa ni mega na mathaa ma mĩario ni mathirire. Kanjura muorote akinjira ni MP ni twambirie kugianira kigongona-ini, ngimwira ndikumone na ndikumuhe athie kuri oi. Na andu makiambururuka muno tondu andu ni mandĩĩte muno, magĩsapoti ũhoro ũcio muno, makiuga ndekwaria ũguo mũhunjia iga ndekwaria na ndaririe. Ndiarĩ njeterere tĩri ũikio, ndarĩ ũhunjia nyinuke, ngĩmenya gũtigĩrĩra nginya nĩ ndoiga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndaigĩrĩra nginya ihũa rĩa mũtharaba rĩa kanitha. Ngiuga rĩu nĩ arĩria andũ. Kanjura muorote akimaka, Sifu akimaka, MP akimaka, no nĩ oririe atĩrĩ mwanake ũcio nĩ waku. Ngĩmwĩra gũtigwo kĩnjetha no ndũkanyona, na tũtikona na handũ hangĩ nginya Jesu akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ tuona no ũmũthĩ, na tũtikuonana. Nĩ wega kũrũgama na ma ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ndũkanetigĩre ona mangĩoka na mĩcinga. Ũngĩona mũndũ ũrenda kwaria na hinya nĩ mũrogi, tondu arogi nĩo mathũkagia igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona guo thamaki wake ũkĩandĩkwo Mene Tekel erĩgĩtie gĩtĩ hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondu wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũkinyu, ũgakorwo na meciria no ndũrĩ mũkinyanĩru, maũndũ marĩa ũreka nĩ morimũ, nĩ mokĩgu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekero nĩ ta kuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ngai ndũkanareke ndĩna hinya njirigũrĩre kĩgongona gĩaku, no njũragĩirwo hau. Niĩ ndigakĩirigũrĩra na nĩ ngũtũũra ndĩithĩtie kĩgongona kĩa Ngai nginya mwene kĩa kagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩũka mũrĩ 800 ingĩmwĩra mũtirĩ akinyu, mkae chini mweterere ibada, muthamaki wa thamaki arie. Gũtirĩ ũngĩũkĩrĩte Jesu Kristo. Na hujia mutige kũguoyohio na mutige gwĩtigĩra, arahũkai andũ a Ngai. Tũrũĩrĩre ũthamaki ũrĩa wĩ witũ nao marũagĩrĩra ũthamaki wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaririe nginya na Kanjura muorote atigirwo hau agĩtondoira. Sifu atigirwo hau akiuga nĩ watũconorithia kwĩ mũnene. Ngima mũgũikara mũconokete, no nĩ ndĩithirie kĩgongona kĩorĩ ũrĩ hinya.
ndimuconorithirie kuria thamaki athi no Ngai uri uhoti na Ngai uri hinya ni ateirwo ndingeiga microphone thi hetwo hinda ria kuhunjia ate wambe warie na ni roi kurathikanwa thaa ciga na wina program twarari muratagu ndugoke gutureherera we. Bwana asifiwe sana. Tekero ni takuga weri ni uthimitwo na ratiri ukono utari mukinyu ni maundu ta maya maguconorithia wira wa Ngai maguconorithia kigongona kia Ngai agiconorithia kigongona kia Ngai moko-ini na maitho-ini ma thuria ciake anene-ini aria mari nao agiconorithia kigongona kia Ngai na niria kimwira we waruthiririo rona we mundu utari na meciria mega nduri na mutwe mwega na sade ni twathomire tukigua Saitani ni ehandire na kigarura ngoro ya mundu gwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehandaga akeheria ugi akahanda urimu ukonekana ureciria ta mundu uraturwo ni gwiciria. Belisazaru ari na hakiri no agiturwo ni gwiciria na ndukanende ihinda tarire rigukinyirire ria guturwo ni gwiciria tiniraigua ruo riu yo giciria ndukanende ihinda tarire rikinye ari na reithe witu tondu nyararithagia wira wa Ngai uhotithagia wira wa Ngai ta kani wa karimi agithie kuiya kabuti ka mundu wetagwo ikama ati tondu kari gakihindirania na nigatumitwo wega na kari gathaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ati tekero ni takuga weri ni uthimitwo na ratiri ukono utari mukinyu ciaritwo ta mundu utari mukinyu aria kuherethuragia uhoro wao. Ngai witu ni mwihokeku muno tondu korwo wi mundu mukinyaniru muthamaki Belisazaru ri no uheithie kigongona gitio ona thuria cia kurenda iheo ite cia mbere cia tungatiri maikarire hau. Bwana asifiwe sana. Maikarire gite kiu makiriaga na andu aradaihu makinyuaga na ikombe cia mwathani makiugaga giki ni ta giathi ni ti kwenda tondu muthamaki roho wa kwaga gwiciria ni umwatakire roho wa pride ni umuingirire aikara ta mundu utari mukinyu ndukanende ihinda tarire gukinyirire. Ngai witu akurathime muno muno na mwari wa ithe witu ati tekero ni takuga weri ni uthimitwo na ratiri ukono utari mukinyu. Ngai witu arokuiguirira tha wi mutongoria handu o hothe menyerera ndugakinyirirwo ni ihinda riri sorry ria guthimwo ukoneka utari mukinyu. Ni urathimwo ukonekana nduri mukinyu nduri mugi ni ugwati munene muno. Bwana asifiwe sana. Ate thiini wa kamuraini ga 28 Perez ni takuga uthamaki waku ni ugayukanitio ukaheo Amidia na Perisia ni watunywo thamaki tondu wa kwaga wicirio wanengerwa thamaki ya Persia wanengerwa thamaki ya Media. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni wahingia waganu wa ngoro yaku naguo thamaki waku wagayanio na weciri na andu mona ukiru waku na urimu waku. Ngai ni atuiguirire tha
na ndakanareke tukinyirwo nĩ ihinda ta rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwambararithia wĩra wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũtĩithia wĩra wa Ngai. Muthamaki uthamaki wake wathira tondu ni wathi, no uthamaki wa iguru nduthiraga na nducenjagia. Na kĩigua kiugo kiu Danieli eria nĩ kĩaiganĩra, na nĩ mandĩ mũkĩgu niĩ nĩ niĩ ngĩrire ndomanire ikombe cia dhahabu igĩrwo cia kĩgongona kĩa Ngai cia nyũmba ya Jehova, na nĩ mandĩ mũkĩgu njugire ona itĩ cia pastor niĩ no njikarĩre niĩ, thani cia kũrĩra gĩathĩ njugire irĩrwo nyama na mĩtura na kapiripiri kwa ubali na kashubari. Thuria ciakwa kwanja ikunyua na gikombe kia bishop gĩa kunyua ndibei. Kathani karia mutumia wa muhunjia rĩagĩra gĩathĩ, thuria ciakwa nĩko kweli ndĩ mũkĩgu. Kweli nĩ ndĩ ũrimũ mũingĩ. Mĩtura ya thakame tũkũrĩagĩra hau kĩgongona-inĩ, tũgĩthekaga tũkĩgeithanagia high five, to tũgwĩciragia nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria nĩ ihinda rĩa kũhurũka wĩ mũthamaki ũrĩa no nyue, rũthingo-inĩ nĩ ũkuona rwara, nĩ ũkuona kĩara gĩgĩkũhe ũhoro. Hĩndĩ ĩyo nyararithĩtie Ngai, na ũthamaki waku ũgayũkanĩtio na ũkaneanwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha bũrũri witũ wa Kenya, na iguĩrĩre kanitha wa Ketha. Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai atũtoranĩrie. Atĩ Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio, ũkaheo a Media na Perisia. Tekero ndakwĩra nĩ ta kuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Mene nĩ ta kuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akamĩnina biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ni mainaga nyĩmbo ici cia hatirĩ Ngai, cia secular, cia kĩnyũrũri, ciĩtagwo cia mataro Kenya. Kenya nĩ ogoge maciĩtaga cia mataro, no niĩ ndirĩ kĩndũ ndutaga ho. Ngai arondeithia mũno. Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio, ũkaheo a Media na Perisia. Hallelujah. Ndukareke Ngai agũtarĩre matukũ ma ũru, kĩ agũtarĩre matukũ ma wega, nĩ tondũ wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa Danieli 5, twĩ thĩinĩ wa Danieli 5, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 29. Thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ ambarario tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 30 na 31. Na rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Belisasaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo. Nĩ akua. No kayakuya mũhũnue indo cia waganu. Nĩ acitiga ciothe. Nake Dario Mu-Media akĩgwatĩra ũthamaki ũcio, nake Dario ũcio
Ari ta wa miaka 62. Bwana asifiwe sana. Dario ri niegwatirwo thamaki nari wa miaka 62. Ugo 62 ri ni mundu mukurakuru. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũthamaki na thamaki a thĩ maigue na manyite, thingo nĩ ikwandĩkwo. Nĩ mũgũtigĩra ciana cianyu irumi na mathĩna maingĩ na bamĩrĩ cianyu. Ũthamaki wa Danieli ũkĩambarara, kiugo kĩa Ngai wa Danieli gĩkĩneneha. Mũthamaki ũcio mũriũ wa Nebukadnezaru akĩũragwo ũtukũ, agĩkua na agĩthira. Nake Dario agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Na nĩho ndĩrenda tũigue Dario kuma rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia. Tondũ ndakwĩra tũrathoma Danieli 5:6, na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyende twambe tũcoke na thutha hanini. Na ngwĩciria Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arakũhingũra maitho, nĩ arakũhe meciria mariĩ, na agatũma ũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ Ngai arakwanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ Ngai witũ ndanyũrũragio. Ona mamũnyũrũria na ikombe cia thahabu, mũthamaki ndagire kũninwo. Ona mamũnyũrũria na indo cia kĩgongona, mũthamaki wake ndwagire kũgayanio. Bwana asifiwe sana. No kĩoyo nĩ mũmĩndi ũyũ wĩtwo Dario. Rĩu tũkĩingĩra naguo ũthamaki-inĩ wa Dario, nĩ tũkũigua kũrĩa megũkinyania na Danieli. Nĩ tũkũigua kũrĩa mekũrorania na mũndũ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na haha tondũ nĩ hĩndĩ ũhoro wĩ mũhiũ, mũthamaki Dario nĩ tũgũthoma nĩ tũkaigua nĩ egwĩkĩrĩra Danieli mũno na amwĩkĩrĩre mũno makĩria. No andũ a ũiru, andũ a rũthũũro, andũ a rũmena, no megũthugunda wara wao nĩgetha magũithie Danieli, mahote kũiya bũrũri, mahote kwananga thĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra na nĩ egũtũhotanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na nĩwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũtigũcoka na thutha rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Rĩu tũkũingĩra Danieli 6 nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩthoma na arua ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ no tũrĩthomete nĩ kũririkania tũraririkania andũ. Nĩ kũririkania ndĩrakũririkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũgaikare wĩrigĩtwo, na ndũgaikare ũtemenyete, wĩtaũkwo na wĩmenye. Na ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra na ikundi iria inyitanagĩra na athamaki maingĩre igongona-inĩ mathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nao. Rũgama wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Na ndũgetigĩre andũ, na ndũkorie andũ mekuga atĩa. Andũ aingĩ maremagwo nĩ gũtungata Ngai. Nĩ kũrĩ rĩu andũ mekuga atĩa? Maigua nĩ ndahonoka na nĩ ndoya Bible, ndambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩto wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Jesũ amũikarie na amũmenyerere o harĩ ũrĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria hinya mwerũ na ũtorania mwerũ, ndagwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndagũtigithũkania nayo,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arogũikaria na akũririkane, na Ngai witũ nĩ ekũreka tũmenye na tũguũrĩrio maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa me hitho-inĩ, mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra, nĩgetha mũndũ athagathage ngoro yake na meciria make etereire mũhonokia. Na ndakwĩra kĩhiko kĩa arũme na arũme nĩgĩgũtonyete na nĩgĩgũtonya makanitha-inĩ mũno, nĩgĩgũtonya mathukuru mũno. Nĩ ũrĩthiaga ũgakoraga headmaster nĩ gay, deputy wake nĩ gay, cukuru ya boys nĩ yagarũrwo yatuĩka ya gay. Kei tũhoe, nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo mũno. No thikĩrĩrie ũguo ndakwĩra, na wenda gũcokerwo cokere ũhoro ũcio no ũkora YouTube-inĩ, ũgatinde ũkĩngia na kuga atĩ tũrathomete atĩ tũroigire Ngai iroka rĩ. We ndikwenda ũrimũ, gĩai na ũgĩ andũ a Ngai, mũtigaikare ta andũ matarĩ akinyu. Taya marĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, na Ngai atũteithie kũhithũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno, nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire rũciinĩ ndakwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda. Wateithio kũhanda handa, na ndũkorio ũguo nĩ atĩa. Wateithio kũheana heana, tondũ nĩ ihinda ikinyu na nĩ ihinda irekererie. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ũguo ndamwĩra, nĩguo kũigua andũ haha makĩnjũria atĩ Ngai irambĩrĩria kanitha rĩ. Ũhoere mwanake wakwa ĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0722 470 544, 0720 44 34 64, kana paybill namba itũ na ciandĩkwo hau nĩgetha igathomekaga wega 41981, kana account number iria wĩna cio cia kanitha no ũhũthĩre. Wateithio kũhanda ũkahanda, wateithio kũheana ũkaheana, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai witũ atũhete. Wataũkwo Ngai akũrathime, wemenya na weigua Ngai akũrathime na gũtoranĩrie ũru ũrĩa ũrĩ mbere ũigĩtwo nĩ ndaimono. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Igũrũ rĩrĩ twĩtĩkĩtie rĩetĩkĩria. Ngai ũyũ andũma na ndũmĩrĩri yake ndĩmũrehere na ndiehingĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bye bye. God bless you. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa